thutha wa miaka 20 ya wetereri, riu Kiriko ni kihingite. Ni waki wa barabara uria ukoretwo wetereirwo gwa kahinda karaya, na umuthi uyu rwimbo rwa Aikari a gicigo giki ni rucenjetie. Tuturite tutuite ndawa ni rukungu. Na riu thaa ici ni tuona ni twahona ni twambiriria kuhona. Tondu ona indo citu iragiaga giko igakura ona itari nguru, ukona ni cia kura ona itari nguru. No riu ni tuona ati wiga kindu giaku kirikuragwo kirio githeru na kirio ro kiega. Barabara ino iria ni ya kilomita 2, Aikari marauga ikoretwo ikihuthirwo ni ateti kuma kungeria wara na kumerera ati ni makamathondekera manyita matamu ma wathani, no riria mamanyita makamerigia hau na hau. Bara ino tuturite iraturage hana maria. Campaign ciothe cia kwa miaka ya 19 sijui what iraturite ino niwe iraturaga haro muno. Magikenerera waki uyu Onjoria thoko ya Madaraka iria niyo thoko nene kaunti ya Kiambu maugite ati barabara iyo yukite na mawega kiondorita, amu Onjoria ni ukugacira makiria kuona ati andu aingi ni marihotaga kumiria indo ciao nginyagia thoko eno. Na hindi guikirwo rami ni ithio ateithia to nginya customer ni irihota kuingira. Rĩngĩ ũgakora wakinya ihiga kana mũtaro ũcio ũkagũithia customer, no kwa ihinda rĩrĩ nduthi gũthũka rĩngĩ na plus ona service rĩu ĩgũkorwo ĩ njega nginya customer gũtirĩ kũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ. Andũ aya maũndũ marĩa mendagia, mboga iria mendagia, nyanya iria mendagia, macungwa matigũcoka kũgĩa rũkũngũ. Na tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, thoko ĩno ya Thika nĩyo ĩgũcoka gũ-service Thika road yothe ĩrĩa twĩtaga Thika super highway kinya kũndũ gwĩtagwo Githurai, indo iria irehwo kinya Githurai ikorwo ikinyangĩte Thika nĩgũcoka ithiĩ Githurai na kũrĩa kũngĩ. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie Thika na barabara nene ya gũthiĩ Garissa na igatuĩkanĩria thoko-inĩ ĩno ya Madaraka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.